Hallelujah, Hosanna. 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 Hallelujah, Hosanna.
Shage na nyimbo, wetu baya kwe
Ina
makinyanire
Inooro tusufue Endioni ya renyi na dudha Ni modha maki No time for share No time for share ya ridha Kira dimone yakwa Yeke gingire Kere anya tenjiro Yeke gingire Todo ni tete keti ate Mogori ya mweo No time for share No time for share ya ridha Kira dimone yakwa Yeke gingire Kere anya tenjiro Yeke gingire Todo ni tete keti ate Mogori ya mweo Jesone dare gagote tiare tore kurenge Nekore korute wera wakuoka ora Todo yo hagakana mwadhani ogatera Ihinda rya kuria kinya ni nogora ndimo No time for share No time for share ya nidho Kira dimone gyakwa Yeke gingire Kira nyanjigire Yeke gingire Todo ni tete keti ate Mogori ya moyo No time for share No time for share ya nidho Kira dimone gyakwa Yeke gingire Kira nyanjigire Yeke gingire Todo ni tete keti ate Mogori ya moyo
Quality Media. Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Karo wa Mwaura na niene ni ngoinire rwimbo rurwa ndi muhotani na no ukihota gukoro kihotana bara ciothe kugerera gwikira rwimbo ruru ta skiza tune ya thimu yaku na no kaundu kahuthu muno oya thimu yaku gutaririe ugwikira *812*790# ucoke utume nguririkanie Inooro ni mucie wa aini othe. We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home, give him a massage when he comes home, and look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Fatawa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi-ri yagiire mathaguri jeci ino iretanyiheire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ngano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura nindirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-ini ya mwanya ya ngano cia nduthi.
ceceni ya Inooro TV. Good morning, Kamau. Yes, morning kwero aterucini. Ni kwega muno ndi na kauru. Ni wega ugu. Ni kuroka. Ni kuroka na ni kwega. Ona ni ndi mwega haria ndireyona. Niguo. Kuko ngegatigira Ngai. Hau agicira wega biu. Ndina ngeithi cia andu eri, ndina ngeithi cia muthiri gwitwo Frederick Kigoro waku Malari. Na ino cio ngirandu. Ndarikane wengere ngukwira anjirie maranjirie wathie Obote. Muthiri gwitwo Obote Ngamini kuma kundu gwitwo Kajiado North. Anjirie ungeithirie muthiri ucio murata wakwa no muria atiriri. Kaya takiriga kunjita. Ni tukumwita o undu na ihinda riaguo. Correct. One atha icio hana atia? Ndi mwega haria ndireyona. Ni na ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho. Ni ngwiraga kwarahuka ti alamu ati gwitire ati uge ati tondu ina alamu nikio ukirire kana tondu atira ndora gutura nikio ukirire ni Ngai ukuringaringeire akwirokira uko karute wira nikio tugaga God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Ugiuka Mount Kenya kuria kuna kura nyingi muno ri actually kura milioni 8,800 mere Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega nacio niguo unduire wake na agagugucokeria ri eterera uria wamura Ngai ni mwega agegucokia ri tigana nake o mundu ucio agegucokeria ungimuria Ngai ni mwega akire ri tigana nake we wicokerie uge hindi ciothe tondu no akingathie no ritaru ngira mundu Ngai ni mwega rege gucokia niki kuringana na witikio hake. Okay. Hayo tige kiingirira witikio juga ni personal, it's not collective. Riu the standard iratwira atiriri ati umuthi ni muthenya wa kana mweri 23 mweri wa gatandatu mwaka wa githurano wa 2022 nera tuhe ndeto cia kuria kura irabatarania kana ina bata muno kana iramathwo muno ni andu aria matongoretie haria mbere aria ngathiti ire rekirite nayo muthi no yamekira na turaria uhoro wa Deputy President Dr. William Ruto na mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Kura ici turerwo ni macerete kuo muno neno ni ta gucokerera acokera iria irandikitwo ni ngathiti ingi cia thabariria o mundu athiete kuria kwina kura nyingi muno thiini wa gitaru kia Mount Kenya nikio gitongoretie tondu guku kwina kura milioni 5 na 800 kuria Deputy Ruto okite thabari cigana maita 36 Raila okite maita 15 witura ritagwo Rift Valley ona kuo kwina kura nyingi kwina milioni 4 na 65 Ruto athiete kuo maigana maita 21 Raila athiete maita 15 nituke mucie munene wa Kenya niguo Nairobi Nairobi kwina kura milioni 2,500 Ruto akite micemanio igana 13 Raila 10 nituthie Western Kenya ruguru rwa bururi Ruto ekite kwina kura milioni 2,200 na Ruto athiete kuo maita 22 na Raila athiete kuo maita 14 Coastal Region ni kuria gicuaini kwina kura milioni 1,900 hakuhe 970 Ruto athiete kuo maita 22 na meri na Raila agathii 10 okay maita maigana 10 tuthi Kambaine kwina kura milioni 1,700 Ruto Raila maita meri Ruto rero kurero na matathiete muno ri tondu ni mekirite cabi ni mahingite kwa stronghold ciao iria utarona cikikirwo ri ni kuga mundu ni arokete gwake na kundari na ucindani muingi no kuria kura irang'eng'anirwo ni matura maya tuona matandatu. Haya hekiraniro President Uhuru Kenyatta eranĩire akĩingira president na kimwe nĩkia kuheana taito cia migunda itagwo National Titling Program na yari kimwe gĩa kĩranĩro kĩnene gĩa thirikari ya Jubilee na nĩrahingũrirwo mũthenya wa ira kana ni Uhuru ni aramira onchire kana kumiruguria thutha wa gukorwo gugikwo maundu na ku background na kuraheanwo milioni 1 taito milioni 1 na riu menye riu mugunda kana migunda yothe riu nita ingirite
thiini wa mtandao ati Kamau uria family nyingi ikoretwo igicaria title yao ikaga ri nduri fatara gutinda ukigera kwi mabroker urigeraga mtandao-ini ukaihuri indo iria ciagiriire nyamu iretwo arithi sasa ukonio mugunda ucio ni wao mugunda ukihota title atia ne ukorwo ikaundu kahuthu muno utaritirira ukigerera mitaratara etari na kuria no njoe thirikari no iguketwo taririe horo wa mutaratara ucio na njira huthu no ati muthenya wa ira president ni aragurithia mutaratara ucio uri umwe wa kiraniro kiria eranire agithurwo president rita ria keri tene thuguri ya mugunda ero yaga meri 6 riu turero no thiko igiri makorwo gurite mugunda no akona title yaku haya hau rugongo ri na tutete rugongo tuthi page 3 ya gatheti ya Standard hanini uhoro ni ngwenda mwiroreri haria ari atwaririe na twire hihi arona atia tene ungirendire gutigana na muthuri waku kana wende gutigana na mutumia kana mugende kugia ndigano niyo talaka kana divorce murenda gwo mukorwo mwina maundu matatu wa mbere rari adultery kana horo wa kumaja yake hiko desertion ni gutiganirio na cruelty kuhurwo riu maundu macio toto matatu maritumaga na kanitha ikiongerera mangi merita ma wickedness by either party kindu ta kiu no ni kurongire undu ungi jaji wa igoti rinene uraria gucokia cira riko ratuire undu araugire atiriri ungithii uguo woigue wendo ni wathira anyita wendo ni wathira ni muri heagwo divorce ona tikuhitania mutire ndu mwikanite no waigua wendo waku we hari mundu cio ni wathira ni mukuheo divorce ndiri koragwo ye ground ya kuheo divorce mauni tukumarora tukimura muragatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation gangster or gun dealer no uyu ni mundu urakorirwo gwake kuria kiri atiri mundu ndararihaga rent gwake borithi maraheo andu aria metagwatia akuhurira mundu munara auctioneer tumetaga tau andu mahuragira indo cia mundu ngengere one acio ri mundu aremwo ni kurira one andu acio kuhurira ngengere ri akwendia na ni munara kana one gukuhurirwo ngengere ri marathi maraheo watho ni igoti na maracaria borithi moke matue nyumba ya mundu uyu nigetha moe iria cikuo merihe mwene nyumba one mbeca cia kuriha rent yake magifunja kou ri marakora ri rumungi mari eyure mishinga nyumba ngima mishinga na ni mishinga okay mau no turiona ndwa security mithembe yo no ni mishinga miruru na ihuthiragwo ni aici andu oru rukura kiuria ati mundu ni muici ni muitoi kana ni mundu wa kwendia mishinga ni mundu ni ari na marwa ma kwendia mishinga no ni mambite makakanjo ni thirikari kahinda kanini gathiagu kahinda kahituku ndari athie kuri UK license ya gukorwo na mishinga wa mbere ena tumaundu tumumite thutha he muiritu woragirwo to Masekeino woragirwo ha barabara no ya nona barabara no ya Wayakiwe kuratika 2011 ri niwe wiragwo ari niwe atwari mwene Mercedes Benz iria iragwo niwe yatwarire muiritu ucio mwiri wa muiritu ucio on Wayakiwe on the night she was murdered haya ana koro ena undu wa gwitua niwe wa hakuhe muno muteithiriria wa former president Moi wa Kibaki maheni na akinyitwo na akikio njera kana agitwirwo miaka 9 mwaka wa 2003 etio tene muteithia wa president Kibaki haya ananyitekana na thuguri ya biashara ya besha fake besha njuru na titene hindi yo titene ni 2019 ni iyo haya ananyitekana na kwendia mugunda thuguri ya mugunda imagine go transfer transfer mugunda wene nena mundu reto Moses Idira go itumia we Lavington githaka gya ciringi milioni 18 kuri mwaka wa 2019 riu mundu ni muici ni mundu aina gani aretwo Ken Wycliffe Okelo Rogweli na no we na jacket ya brown haha agitwarwo kule ni maafitha a borithi kule Kilimani after kwitwara igoti-ini tondu ni aretwarire arahetwo mathaa arahetwo mathaa kerwo we present kana tukugire kuri yori niguo aretwara na arakinyitwo riu nego gicokia ciuria icio ni ciake micinga arekaga nayo kana nikireka onago ni ahetwo rutha ni ari ni endagia micinga ri kana niki kiratumire akora tai na marua tungirora ndungi we gatheti-ini no ni ati deputy president William Ruto ni araiga ni guthondeka umuthi ni negirwo kuruguria kindu kiretwo education charter kana uria gukorwo agika maundu megi horo wa githomo na arauga ni gucenjia muhutaratara wa githomo no ni aregete no uria aregete kuga ati ni agacenjia CBC ri ni arehereire kaundu kau na araiga
kuheana mutaratara uria we agekomba thirikari akawika wa githomo undu ucio ngi koguo ndareheria CBC koguo undu ucio ngi we hau ngatheti ni ati Raila Odinga strategy to win majority na Raila Odinga ni kana kiama kia mana Azimio ni renda gukakorwo na ite nyinge bunge na megwika atia marabanga gwika atiriri Kamau mera gukorwo na a controversial plan to weed out weak candidates ni undu kurehe inegene wa kweheria riri mundu roneka ne weak mundu roneka ndangithurika ri no ni murugamu ri mekuthira scientific opinion poll andu acio meherio gutikari andu aria strong aria mangicinda Azimio ruko gukorwo Azimio ina ciama nyingi koguo ona no korwo nduri wa ODM kana Jubilee no yo Azimio ona we popular uthurwo Karibu ri Azimio ikoragwo na Jubilee ina ODM ina na Kenya ina NAK na Wiper mangirora mone tariu he mundu etagwo Gogoyo Gogoyo ena tuge Wiper macoke mone he mundu ungi wetagwo Rucine na NAK Kenya nake Matemo hau ena tuge PNU haya miaraho nake ena ODM yes marore mone atiriri andu aya ana ri maretha giti kia mubunge wa Kimuri one yes ru mekora mone aya ana ri no ngithurwa gwa Kimuri no huthu no we no ritu na no mumoshu no mangeta gucirana Inooro hwaini one no tuge atiriri hena mundu o waku wa Azimio no magicindana nake no strong riu uria strong ri na gukuthirwo njira itiganite marahuthira scientific polls makahuthira ikundi mekuthira nginya report cia thirikari mone angikorwo Rucine niwe wina uritu ri ucio niwe ukuhe tigiti wa Azimio ti kiama wa Azimio aya ngimerwa atiriri mu support uyu support uyu nigetha tuwe Kimuri okay niguo gugwiko ni undu ragituka ni ukurehe inegene no inegene ritikire ria kiaga niguo nie twina muthuri ugwitwo Kiarie Badilisha ararugama giti kia governor wa Nyandarua na kiama kia UDA good na nitha aria tha igire gukorwo na mundu ugwitwo Dr Moses Mwangi no Dr Moses Mwangi ni ndimwe Dr Moses tuko tukirora horo wa gucoka kwa niko rahana ta kunginyitana ni uria murimo wa covid rathi na mbere na gucokerera tuko tukirora horo ucio na njira ndikiru tondu akoragwo virologist Dr Moses ciuria ni cigioke namba itu SMS 2248 tuthomere mohoro ma thinacara na ni horere haha taguoya wa Kagondu leo kuna Kimuri meku leo kuna Kimuri gani kuhe kadu ndimoria ciuria cia kuria maturite correct kuria marare asante turacokereria na mohoro maitu asante sana ni wega muno ni ndu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ arutwo matanyihire 600 a thukuru wa muthingi wa Gituamba guko ni mwana wa Ruai gicigo-ini kia ubunge gia Kasarani marekire igeranio ciao kiharo-ini thutha wa irathi 8 cia nyumba ya gorofa kwambiria kuinaina ni undu wa miatuka thingo-ini mwarimu munene wa thukuru uyu Joseph Njoroge agiki ihoya kuri thirikari niguo mateithiririe augite ati thikũ 5 hituku niguo mwaka uyu wambiririe kuonania dalili cia kumomoka undu uria wacungiririe mambiririe mihang'o ya guthamia arutwo aya niguo gwithema na ugwati makiria uhoro uyu turaheo ni mwandĩki wa mohoro gitwo Kate Muthoni ukoragwo mwena wa Ruai ni thukuru wa muingi no ukoragwo na arutwo 1735 na hari namba ĩno arutwo 600 a irathi cia gatatu nginyagia cia gatandatũ nio matigĩtwo matarĩ na gwa guthomera thutha wa irathi ciao 8 kwambĩrĩria kuinaina na kumomoka kiumia kĩhĩtũku ni ũndũ wa mĩatũka nyumba nĩ kuinaina yainanire yothe kuma riu kirathi kia mbere na kia muico riu ciana ciona building ni rashik ciana ikigia na stampede makiuga riu no mwaka methare njikarago haha kwina cukuru Friday mathaa ma 8 niguo tuiguire ciana cigikayururuka na tuhana ta ciari tugiuka tugikora ciana ciothe ni ciumite irathi-ini ingi ni kurira ingi ni faintire maruga ati irathi ciao ni iragwa icio ni kirathi ya class 4 5 na 6 irathi iria irĩ nyũmba-inĩ ya ngorofa ĩmwe irerĩkana ciarĩkirio gwakwo mwaka wa 2008 no o ũrĩa mahinda marahĩtũka nĩguo mĩatũka na marima marathiĩ na mbere kuongerereka thĩna ũrĩa ũrerĩkana ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ mwene kandarathi ya waki ũyũ kwaga kũruta wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩna ũcio no wanjĩrĩirie gatene no ũthiĩte ũkĩongerereka kĩrathi gĩgathiĩ kĩgĩaga na mĩatũka na rĩrĩa ciana ciigũrũ kĩrathi nĩ kĩinainaga floor slab ĩrĩa ĩgayanĩtie kĩrathi kĩa igũrũ na thĩ
kuringana na uria yakitwo ndekirirwo beams mwena wa thĩ wa kunyitirira slab ya floor na hau niho thina wanjiriirie thina munene fiu ni material maria mathondekire thukuru ino itu miaka iyo na no thina uria urehete gicanjama giki ni ciana riu kuingirio irathi-ini kimungunyo handu ha gutara andu aria mangiingira kiria ciana iria ingĩingira kirathi kimwe tuge ta 50 uguo turareherwo ciana igana rimwe ria 15. Ugwati uyu umirite miaka iri tu thutha wa arutwo matanyihire mugwanja gukua thukuru-ini wa muthingi wa Precious Talent Nairobi ni undu wa irathi kumamomokera na nikio riu aciari a thukuru uyu maugite maraikara na hau kumana na ugwati uria ungiumira irathi ici ingimomoka. Kama wazazi tulikuwa na uchungu juu tungetamani kuona watoto wetu wakikufia shule, tuletewa msaada wa kuchanga pesa kupeleka watoto wetu hospitali. Na sisi tulichagua wakubwa wa serikali ili wakaanze kusikia kilio ketu. Riu ciana icio citu ri undu wa mbere meciria ni ma affectetwo muno tondu na ni undu wenda kuhanika no korwo kirathi gitiagwire gikigwa thi biu ri ni undu wari uhapeni. Koguo ningiuga ati ciana citu ni ku affectwo muno no nituramahoera Ngai amateithie tu amahe hinya mahote kurikia igeranio tondu na taru sadi no igwa magikuria mamu kesho tunaenda shule tutaenda hiyo shule mamu na tukibomokewa. Ni undu wa thina uyu riu arutwo makoretwo magithomera o hamwe na guikarira igeranio ciao cia muthia wa tamu ya mbere kiharu-ini magicinwo ni riua indi amwe ao ni mahotete kugunika kumana na hema iraheanirwo ni andu a wendi mwega. Na rwai-ini mukiui ni kundu gukorwo na riua na ringi muno hindi iria kwarite na no ukiuraga mbura iyo na no igithinie ciana. Nindacokire gukiuga andu aria mangihota guka guteithiriria no tukenerere utiri uteithio turegete nigetha ciana iteithike. Kama mtu anataka kusaidia hii shule ya Kituamba for sure halete mabati, mwingine ashikane alete mawe, mwingine ashikane alete mbao ili wakaanze kuinua hii shule, lakini si kukuja kufanya siasa na shule yetu. Hiyo tumekataa. Urugamiriri wa thukuru uyu wa muthingi wa Gituamba ugite ati ihinda-ini riri gutiri ikinya ringi ungiota gutacokia niguo guteithiriria arutwo acio 600 aria mahutitio ni thina uyu indi riu no gweterera uteithio kuma kuri thirikari niguo gutikirira ati githomo gia ciana ici gitigukorwo gikihutio. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru wa muthingi wa Gituamba mwena wa Rwai kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Kate Muthoni. Nega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti iyo yaku. Maabitha a borithi a ruhonge rwa kuhurana na itoi ni marathuthuria muonjori umwe thutha wa mishiga ya mithemba ngurani kuoneka gwake nyumba ya Ken Lugwili iria iriture-ini ria Kilimani kaunti-ini ya Nairobi yonekanete na mishiga 22 na rithathi makiria ya 500. Thutha kumenya ni arethanwo nake ni maabitha a borithi, muonjori ucio Lugwili ni uretwarire ceceni-ini ya borithi ya Kilimani. Itura-ini ria Kilimani kaunti-ini ya Nairobi nikuo mishiga ino 22 ya mithemba ngurani na rithathi 500 ihithukitio thutha wa nyumba iria mishiga ino iraigitwo kuvunjwo. Mukombori wa nyumba ino Ken Wycliffe Okelo ndakoretwo akiriha marihi ma nyumba ma o mweri maria makinyite ciringi milioni 4.5. Thutha wa mwene nyumba gwitia mbeca ciake no akiaga kurihwo athira igoti-ini na akiheo watho wa kuvunja nyumba ya Okelo niguo endie indo cia nyumba na erihe na mbeca icio na ari hamwe na maabitha a borithi arabunja nyumba ya Okelo. Nyumba ya bunjwo nirio kuronekire mishiga 22 na rithathi 565 rumu-ini imwe thiini wa nyumba ino. It is purely a landlord tenant issue. Our client is a licensed firearm dealer. He has all the requisite licenses to conduct his businesses, and the issue is now under investigation. So once the investigations are complete, we are going to confirm that indeed he has done nothing wrong and is going to be vindicated. Kurerikana mukombori wa nyumba iyo akoretwo na marua ma kwendia mishiga no kuringana na DCI atinyirwo marua ma thuguri ino miaka 3 mihituku no ni macokire gucokio. The intervention of the police is just to confirm the validity of the licenses that we hold, and he is actually not even under arrest. He has actually brought himself to the station for confirmation, and that is a process that we are going to undertake now. Maabitha a kuhurana na ciiko cio toi nio marathi na mbere no thuthuria uyu niguo kumenyeke kana nama ari na marua ma kwendia mishiga. We are also trying to verify from our end
what was the status upon which they were able to break and enter that premises. So those are things we need to verify. Whether there is a court order, that is information that we do not know. We have not been served as his advocates with any court order to break into that premises. Mwaka wa 2019 Mujuri uyu ni ikitio ngono ni maafitha a borithi thutha wake kunyitikana na ciringi bilioni 19 ire dola ciothe ire cia mathara. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki. Nega muno Muriuki wa Mushoki. Ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ Akenya hakuhĩ milioni 1 nimekwamũkĩra taito cia mĩgũnda yao. Hĩndĩ ya kũrugũria ũheani wa taito ici, President Uhuru Kenyatta nĩaroririe Akenya gũgacagũra atongoria makahũranĩra ihoto cia mĩgũnda nĩguo makinya marĩa matacũkĩtio nginyagia rĩu makũgitĩra mũtaratara wa kwĩgwatĩra tĩri matigakorwo marĩ ma tũhũ. Karo Kinyigo Mwaura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC nĩkuo kĩrugũrio kĩa heani wa taito gĩgũtabanĩtio, ũkengu wa kwĩgwatĩra irũa rĩrĩ thutha wa gwĩterera kwa ihinda iraya ũgĩicora mothiũ-inĩ ma kũrũaya. Esther Nduko, mũikari wa Komarok, akiuga mĩaka 40 aikaraga atarĩ na ũgitĩri wa taito mũgũnda-inĩ wake, no rĩu gwake nĩ gwathererũka. Naweza sema mimi nimeona taabu ya kutosha mimi, hata wa leo siyaona masuli, lakini nimefurahia kupata title leo. Abarikiwe sana na wenzake wabarikiwe sana. Naweza sema ni asanti, na naweza sema yeye ni muujiza kwa ule anajua taabu ni nini kutuitia title. Nduko nĩ ũmwe harĩ makiri ma Kenya arĩa maremetwo gwatũra mĩgũnda yao ona kana kũgathĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa kwaga title. Nilikuwa nataka kugaia watoto yangu na sikukuwa na title, kwa sababu sasa nimezeeka na miaka inaenda. Kama sisi tulikuja Narok kitu 1969 mpaka sasa tunaona ni miaka mingi, na tunashukuru Mungu kwa sababu kupata hiyo cheti at least itakusaidia sana. Unaweza enda bank upate mkopo ujiendeleze kimaisha. Pia hata kwa watoto wetu watafurahia kujivunia babu yao. Nitaka hapa na title nitabulaya, kwa maana changu ni bulane washe watoto wangu kitu kutoka kwa mikono ya mama yake. This program has brought hope where there was fear and despair. We have managed to heal wounds and resolve the phenomenon of protracted and acrimonious land disputes across the country. Afuatwe na Nyamai, Kasigale. Uheani wa taito ni ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ya President Uhuru Kenyatta ĩkoretwo ĩkĩrĩire na njĩra nene, gũkũ President akĩũria mũingĩ gũcagũra atongoria arĩa makũrũĩra kĩhoto kĩa mĩgũnda nĩguo ũgunĩ ta ũyũ ndũkorĩre thĩ. This, Your Excellency, will bring the total number of titles registered by your administration to 6,001,945. Your Excellency, this is a very significant number, because you will be happy to note, Your Excellency, that the colonial government and our first three administrations registered 6 million. So actually you've surpassed slightly the 6 million registered in the past 100 years. We thank you, Your Excellency. Aware that notwithstanding the promise of this new platform, land cartels today are regrouping again to slow the pace of reforms that we are undertaking. And in this context, and given the importance of land resource in the overall national development agenda, I do urge tanyinyi wale mtachagua, msichague watu ambao watatuweka gia ya reverse kuturudisha kule tumetoka. Uheani ũyũ wa taito ũkinyanĩire kũrũmĩrĩra tabarĩra iria ciagathĩkirwo nĩ thirikari nene cia kwandĩkithia mĩgũnda werũ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo kũhũrana na ithũgu iria citũrĩtie aingĩ na maithori ma gũtunywo mĩgũnda. Taito milioni 1 cikũheanwo matũũra-inĩ kũrĩa mamĩnĩsta mahetwo wĩra wa gũtongoria mĩhang'o ĩno. Ngiribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyigo Mwaura. Nĩwega mũno Karo Kinyigo Mwaura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndatabete kĩrĩtu gĩcokere nĩ gũkũmenyithia ũhoro wa mĩhang'o ya kũrugũria ya Green Park harĩa ĩkinyĩte.
aje. Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa, nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.